Nĩ waki wa barabara tauni-ini ya Kiambu uria kũringana na aikari ciambũkaga ihinda-inĩ rĩa kiumia kimwe ona thengia ya gwakwo. Ona kũhana ũguo nĩ matetetie ene kandarathi guku makiuga nĩ marahuthira ũru kĩgĩna kĩrĩa gĩbatie kũhũthĩka harĩ gwakĩra mũingĩ barabara njega mwena ũyũ. Ũndũ ũrĩa tũraiga nĩ atĩ barabara nĩ ĩrakoina very short way. Nĩtũna contractor we aretwo MK Constructions nĩwe bara ĩyo. Tukona ndĩrakona stadi yagĩrĩire nĩ ta waste ya mbia cia mũingĩ na ĩkohe mbeca citengetwo cia kũruta wĩra ũcio either ciutithio ũrĩa yagĩrĩire kana okorwo ti mbeca citige gũitangwo twathibata kagoto gaitwo thutha thikũ igĩrĩ gothe kemikĩra ya barabara nĩtũkora kũmenya contractor ũcio nĩkĩ areka bara haca. Gũthũka gwa barabara gũkũ nĩ gũcũngĩrĩirie mitino ya ngari cia ũkui wa mũingĩ na bodaboda kuona gũtirĩ marũri magathĩkĩtwo barabara-inĩ ta ũrĩa mũingĩ ũratarĩria. Thĩna wa mũnene twĩnaguo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũhoro wa bara ĩno tondũ bara ĩno nĩ tuonire contractor ingĩra site agĩũka ona tũgahinĩ kwaramio rakĩaramio kĩnenehe ũrĩa twakĩigua ũkĩrwo tũcoka tũkĩona maroka magaita kagoto keho igũrũ kagoto gako ũrĩa karaitwo rĩ taguo ũngĩrora ona ũcio ũthiĩ wone ithiĩte yambũkĩte wacoka he bump ingĩ marekĩra itoĩ kacirekĩrwo na tĩri kacirekĩrwo na kĩka bump gathikinyĩte bara gacoka mwena ũmwe gabumbi ũgakora nyamũ ĩyo ona ũthiĩte na ngari ndagĩka ya kũrũnda ngari taguo ũngĩthiĩ harĩa kist na ngari ciraringana mũno tondũ okorwo wakora kĩhũba gĩa kĩndũ okorwo nĩ kagoto kau macokanĩrĩria mĩena tũkona karĩa matigia kana ikio nĩ ngari mĩena ko macokania macokia barabara. Barabara ĩno natũrĩte njega mũno no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa contractor ũrĩa ũraheirwo wĩra aigire gũkũ atĩ nĩgetha aramie barabara ĩno nĩ gũthũka ĩrathũkire makĩria. Ũrĩ kĩndũ kĩa mbere ona ũngĩũka kuma rũĩ harĩa ũguo kisti wambate nginya harĩa ũguo barabara ĩno ĩngĩrĩ na gũthondeka gũtirĩ sign road sign ya kuonania kwĩna bara ĩraturwo ona ndũngĩmenya nũ ũrathondeka tondũ kĩndũ kĩa mbere ona ye mwenyewe mũturi tũtimũĩ contractor ũcio. Mũtarani wa thirikari ya kaunti ya Kiambu David Kariuki nĩ ikĩtie mũhwa na kũria gavana Nyoro kwaga kũrĩha ene kandarathi arĩa mataraka barabara Kiambu ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ twĩ maitho ma gavana Nyoro, twĩ maitho ma Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha mũndũ ũraruta wĩra mũru tũkamwanĩrĩra na Nyoro nĩ aroigire mũndũ ndarĩrĩhagwo arĩa angĩ mararuta mawĩra ma maramu ndũrekĩra barabara drainage ndũrekĩra nĩtũkwenda gũkwĩra nĩtũrakuona na rĩu wĩra corruption nĩ thiru engineer ũrĩa ũrakũrora no nginyagia onake angorwo ti engineer mwega onake abutwo eherio inyuĩ andũ a Kenya andũ a county andũ a kura mũndũ wothe akajibika thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.